nĩ ciĩtwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mwena wa Rumuruti, Laikipia. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. Tukazo te mugomo thikũ 60 rĩu na andũ a Kiambu matiũĩ tondũ matiendagwo mamenye. No rĩu ndagĩtarĩ arĩ othe qualified marĩ nja thikũ icio 60, no thibitarĩ no hingũre tondũ andũ othe makome thibitarĩ, ndagĩtarĩ makome thibitarĩ. Officer ambaye alikuwa in charge investigating officer amefanya kazi ambayo haijaturidhisha na tumeona ya kwamba hatutapata haki. Atongoria turathura matirahota kurumirira kana gukinyira tondu aingi marakorwo siasa-ini muno na mbere marakorwo matereigiririku kana andu maramenya uhoro wa utongoria na wathani. Nĩ mathaa mega ma mĩaraho ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũthitanga ekũĩrwo arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano na thitango cia wĩkinaĩ wa itoi. Igonga augĩte mũndũ o wothe ũrĩa ũranyita itemi gũthũkangia indo cia mũingĩ arĩng'ethagĩrwo nĩ thitango cia ũtoi kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka-inĩ wa 2014. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratarĩria. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kũhanda cira wa wĩkinaĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩthũkangia indo na wabici cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Augĩte mararũmĩrĩra watho wahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri mwaka wa 2014 wa itoi wa kũng'ethanĩra na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũkĩrwo kuma na gũthitanga magana ma mbeũ njĩthĩ kuma na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri na gũcũngĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ta ceceni cia birithi, magoti, ngari oro ũndũ ũmwe na indo cia andũ kĩũmbe. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014 by our legislature, and it is a law that is there. And it doesn't mean when a law has not been applied for some time, when you apply it, then it's not the law. That is the law. Any act that is against government installations is an act of terrorism. Akĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa mathomo ma mwanya kũrĩ atongoria thitango cia mũingĩ thĩinĩ wa magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ, Igonga augĩte wabici yake nĩ ĩrũgamĩtie kĩũmbe na ndakoretwo agĩtindĩkĩrio ahandĩre mũndũ oro wothe cira. The DPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No, we make our own decisions based on the law and evidence available. Augĩte muoroto wa wabici yake nĩ atongoria thitango ciothe bũrũri-inĩ gũkoragwo na mwĩrekera ũmwe harĩ macira marĩa maratwara igoti-inĩ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kĩa International Justice Mission Kenya IGM nĩwe Vincent Chahale augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia gũteithia magoti ma gũkũ bũrũri-inĩ kũruta wĩra na njĩra ya waragania. We want all our decisions to be uniform countrywide because we are in every court station. That's why this training is fundamental, and this is the last because we've been training all up. This is the last cohort that we are training for the Nairobi region. There were so many gaps within the criminal justice system, which resulted in innocent people going through a lengthy criminal trial, only to be found innocent, or only for them to later file cases for malicious prosecution, which of course it would take a very long time for them to get compensation. Kũringana watho wa kũrũa na itoi wa mwaka wa 2014, mũndũ ũrĩa wonekana kũnyita itemi kana gũbanga na kũruta mbeca cia wĩkinaĩ no ahũrwo faini ingĩkinya ciringi mirioni 20 kana kĩoho kĩa mĩaka 30 njera, na ĩkorwo andũ nĩmakuire kuma na gĩko kĩu, mwĩkũĩrwo no ohwo nginya kĩoho kĩa maica njera. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magomeire wĩra wao kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩthiru makĩenda mahingĩrio mateta mao nĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ kwaga gũthikĩrĩrio ona kana kũhingĩrio mabataro mao. Na ũmũthĩ arigitani aya nĩ marũrũnganire maumĩra kũrũrũngana na gũtwara mateta maya mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu macoka merekera nginyagia obici-inĩ cia gavana. Rĩu tũgũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki na nĩgetha matũtarĩrie kĩrĩa kĩmarakarĩtie. Geithĩka mũno mĩaraho ĩno Charles Gĩkunga.
Ngatho studio togo warikia gutariria ni ati ni ndagitari a county ya Kiambu umuthe macamanetie nja wa thibitari ya Kiambu makienda kururungana thutha wa gukorwo makenyitithia thinga mugomo uria makoretwo magithie naguo na mbere wa gukorwo ati matiraruta wira wao na makaiga miro yao thi kumana na gucerithirio kwa mishara orondo mwe na kwaga kuhingirio mawatho kana maundu maria maiguithaniire na thirikari ya county ya Kiambu. Twinawe ukunyambia na ritwa ria kunjire atiriri mugomete kwa thiko cigana na ni motungata mariko marugamete thibitari na murenda atia? Njitagwo ndagitari James Maina wa Githinji na tukoretwo twi mugomo thikũ 60 riu na andu a Kiambu matiui tondu matiendagwo mamenye na koguo twenda kuga mbeca iria nyingi iratumirwo na njĩra ingĩ cia kũhitha ũhoro ũyũ no twi haha tukenda andu a Kiambu othe makorwo makimenya ati ona mathie thibitari mbere turaragia ũhoro wa ndagitari kũnyiha no riu twina ndagitari ari othe qualified marija thikũ icio 60 no thibitari no hingũre tondu ti andu othe makorwo me thibitari me ndagitari makorwo me thibitari. Ni maundu mariko murenda muhingirio? Maundu ma tuhingirio twenda thirikari ya Kiambu ituike ya gutia igoti ni ria merire mapromote ndagitari othe igoti ni riugire marihage mishara hindi yagiriire igoti ni riugire mathutha wa promotion icio mogere ndagitari thini wa Kiambu koguo twina maundu macio nimo maratuma mundu twende kugoma kana matumite tugome thikũ icio 60 na ni tugoretwo tugikara thi na atongoria acio no matirangathuka koguo ni kung'athia mang'athitie nginya igoti-ini mugomo twi naguo ni protected ni igoti na nikio ona magĩuko marihite ndagitari aya othe me guku no matimarihite kwa tukwenda kumenya mbeca cia ndagitari aya no wigite acigite account iriku niga cia ciararie tondu kwina mathina maingi muno thini wa thirikari ya Kiambu. Itiga motungata maria murugametie thikũ icio 60 ri kwa ihinda rĩrĩ thibitari ni irathondekanwo tondu tuoria thirikari irauga no kurathi na mbere guthondekanwo. Thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩaria ũhoro wa ma koguo ona hĩndĩ ya marauga ni kurathondekanwo ni tukwitwo mĩrimũ tũnini twagĩkorwo tũgĩthondekanwo dispensary na health center no mĩrimũ ĩrĩa mĩnene ta mũndũ arabatara gũthĩnjwo arĩa mathĩnjanaga othe me haha ndagĩtarĩ othe anene a Kiambu marĩ haha koguo arĩa ũngĩkora thibitari ona interns tũkũmeheria rĩu tondu intern ndage kũruta wĩra gũtarĩ na ndagĩtarĩ ũngĩ qualified wa kũmũrũgamĩrĩra ona arĩa maratũmĩtwo nĩ ministry nĩ tũrameheria othe thibitari-inĩ nigetha Kiambu ihote gwika maundu maria yagiriire ihote gwathikira igoti. Murona tahi mukurugamia mugomo wa Nyeri mugomo uyu no turugamia ona umuthi magikara thi metikira gwika maundu ma matekite maundu ma marero ni igoti mameka no kuhinga tukiga mugomo. Thank you muno ni gwitikira kwaraniria na Inoro mathaa maya na gutwerethera maundu maria marathi na mbere thiini wa kaunti ya Kiambu noguo niguo gukihuana kwa ihinda riri magieterera ati maundu maria megukorwo makihingirio niguo ndagitari aya metikire gucoka wira-ini wao handu-ini ha Inoro FM kuma guku ni bunge-ini ya kaunti ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho muno makiria Charles Gikunga wa Kariuki na tukiuma kaunti-ini ya Kiambu tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria ofitha umwe wa borithi atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 30 njera thutha wa kũnyitikana na mahitia ma kũraga munene wake. Constable Jackson Konga akundĩkĩtwo ihera rĩrĩ nĩ kũraga ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wake Christopher Kimeli na nĩ ngero ya tabanirio mwaka-inĩ wa 2023 rĩrĩa mũthigari ũyũ atungataga rũhonge-inĩ rũrĩa rũĩkaine ta Dog Section Unit mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania kana itua rĩrĩ kinyanĩirio nĩ mũcirithania Julius Nang'ea ũrĩa wanyitire Konga na mahitia maya mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ. Aikari amwe a Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia na matũra marĩa marigicĩirie nĩ matetetie honge cia kĩũgitĩri nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Maugĩte ng'ombe 200 nĩ ciĩtwo ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Maugĩte tharĩkĩra-inĩ ya ica ikuhĩ ng'ombe 7 nĩ iraiyirwo mũgũnda-inĩ wa ADC ikĩrĩithio na nĩkĩo gĩtũmĩte marũrũngane nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Rumuruti makĩenda ikinyĩrwo ona ningĩ icokio. Gĩthui wa Irimo nĩ aratarĩria. Methaĩte na mĩgui na ndoto no aikari aya nĩ morotete amwe a maobitha a borithi ceceni-inĩ ĩno ya Rumuruti nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũnyitanĩra na ekinaĩ kuona ekwĩrwo erĩ arĩa merĩga gũikio ngono mararekereirio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Na jinsi ambavyo tulipowashika tulishika vizuri kiwango ambayo hatukudhulumu hawa na tukahakikisha tumefuata zile sheria ambazo zinakubalika. Wakati tumewaacha kule Rumuruti, officer ambaye alikuwa in charge investigating officer amefanya kazi ambayo haijaturidhisha na tumeona ya kwamba hatutapata haki.
mwizi, na tukarudi tena mara ya pili tukachika ingine katika Jikaze, na tukapeleka tena mpaka kwa police station Rumuruti, tukaweka ndani pale, askari wakakekea sisi ndani, na baadaye tukapata ripoti ya kwamba amewasha. Maugite ni kieha kuona mahiu mao makiyuo guku makiuga o ng'ombe iria iraiyirwo ni ya kuma ciringi 80,000 na 120 na hathara ino ni icoketie miturire yao na thutha ni amu nicio makoragwo mehokete. Ukiwa unachukuliwa mali zako ukiona hivi ile serikali ambayo tunategemea ndio wanazidi kutuangamiza, tunaomba waziri wa usalama ambaye ni Kipchumba Murkomen haingilie kati. Kama anatuona hapa, haje hapa njoo atutoke bila mali yetu hapa. Atutoki bila ng'ombe mpaka atuambie ama atupatie maneno mazuri ya kumaanisha kwamba ama ametushikia ile mwizi ambaye tulikuwa tumeshika mbele. Lakini ng'ombe kutoka hatutatoka bila ng'ombe. Lakini akichika ile mwizi ambaye tulikuwa tumeshika tunaweza ongea na tunaweza rudi. Waziri mwenyewe ambaye anahusika na usalama atashughulika na hii jambo, na tunatumai ya kwamba haki yetu itapatikana na tuweze kucrash hawa wezi wa ng'ombe, kwa sababu hiyo wanagandamiza wale wakulima kiwango ya kwamba sasa wewe mtu unajinyima, mtu anakuja kuchukua. Akichukua ng'ombe zako anatumia hizo pesa kuhongana, alafu wewe unabaki hivyo. Kamanda wa borithi wa Laikipia Ithũĩro Francis Ng'ang'a ameririe ati uthuthuria ni urathie na mbere guku akimoria kwaga kuoya watho moko-ini mao. Inooro FM de kaunti-ini ya Laikipia, Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩtabanĩtie ithurano cia arutwo thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi taũni-inĩ ya Nyahururu, na nĩ ihinda kamĩtĩ ĩyo ĩhinyĩrĩirie bata wa gũkuruhanagio ithurano-inĩ ta icio cia arutwo, na nĩgetha magateithĩrĩria kũheana mathomo ma bata megiĩ ithurano na makinya marĩa marũmagĩrĩrwo mbere, hĩndĩ ona nginyagia thutha wa ithurano. Peter Mwangi na riboti ĩno. Afitha wa IEBC mwena wa Laikipia Ithũĩro Teresia Mĩthamo augĩte komishoni ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria gũthomithia aikia a kura maũndũ matiganĩte megiĩ ithurano mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano, mweke ũyũ rĩu ũgĩkinyĩria arutwo a thukuru. Ũrĩa tũkĩte gwĩka nĩ kũmaruta nĩ tũmekithagia voter education, tarĩ nĩ twokĩte Wednesday kũmathomithia ũhoro wa ithurano, ũrĩa ithurano ciĩkagwa, the process yonde mutaratara kuma kiambĩrĩria nginya mũico ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikia kura. No nĩ tũmathomithagia ono ũbata wa gũikia kura, kũrũgama ithurano nĩ kĩboto kĩao gĩkatiba. Ithuĩ nĩ ciana tũraharĩria tucihe experience iyo ya ũtongoria na tumarute mitugo miega. Thĩinĩ wa ũtongoria he kĩndũ tũramaruta kĩretwo responsibility, na mwana atuĩka responsible kwanjĩrĩria thaa ici gũkũra arĩ o ũguo, na koguo nĩ magatuĩka atongoria mena ũigĩrĩrĩku mũkinyanĩru. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ John Mburu agathĩrĩria mĩhang'o ĩno akiuga nĩ hete mweke arutwo kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ ithurano. Bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ electoral systems nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ ya kũthura atongoria ao, na magĩe na gwĩtĩkia kũgĩa na gũtrust the elections body, tondũ nĩkĩona organizations iratwĩta ona mathukuru nĩ tondũ nĩ maramenya atĩ commission ya IEBC nĩ ĩkoragwo impartial, ĩtiegemagĩra mwena wothe, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ-build ĩrĩa twĩtaga trust. Tondũ nĩ tũrenda ciana citũ imenye process ĩyo, na thĩinĩ process ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩao gĩa CBE. Koguo ciana ciamenyera gĩthurano gĩkĩ, ona magĩkũra no magakorwo na ũmenyeru na matigakorwo na stress. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga atongoria nĩ macagũrwo, arĩa angĩ magũa, ũgakora mũndũ ndanaiyũkia kũhotwo gwake. Ithuĩ tũraruta ciana citũ atĩ kwaga kũtongoria ti kũhotwo atĩ kĩndũ kĩngĩtũma rũciũ rwaku rũgĩe nduma. I will try my best to fulfill my promises and adhere to everything in my manifesto. I will do my best to provide a productive and conductive area to grow both socially and spiritually. I believe you have chosen a leader who will lead this magnificent school with integrity, accountability, and honesty. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ, Anicet Mukasa nĩ athurĩtwo ta president wa kanjũ ya arutwo a thukuru ũyũ thutha wa kwĩmathĩra kura 156 aumĩtwo thutha nĩ mũng'etheri wake wa hakuhĩ Gladys Wambui ũrĩa ũiyũkĩtie kura 113 na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, Njĩtagwo Peter Mwangi.
Muingi wa kaunti ya Kirinyaga ni uthingatitwo uteithiririe mbuto cia ugitiri kuhitana na ekinae gicigo-ini kiu. Ni ritana ria honge cia ugitiri ikiuria muingi ndukae kuhithaniriria ekinae aria makoretwo makiagagia muingi gwata huri biashara. Na kiri hindi ya mucemanio na onjoria mwena wa Kiruguya, munene wa mbuto ya borithi kaunti-ini yo Nelson Taliti augite mbuto ya borithi ndingihota kuhitana na kaimana na mikora hatangigia no nyitaniri na muingi. Wakati ambapo pengine umepatikana either ni hao rapists, either ni wezi ama watu kama hao umepatikana, avoid confrontation. Sasa jati uache nini waimbe, but now kuna mahali inafika ya kwamba unasema heri wachukue kwanza ubaki, and especially wakati ambapo unajua ya kwamba umefanya mikakati kama ni installations ambazo zinafaa umeweka kama cameras, unajua ya kwamba uko na lighting ambao ni enough. Nake munini wa commissioner Kirinyaga ya gatagati Josephine Mwengi ni uritie aciari mekirire kuramata ciana hindi ino irorete guthie rutha na nigetha itikae kuingirania na mitugo miogomu. Na wahuri biashara Kiruguya ni macokeirie ngatho honge cia ugitiri kuona gutirari na uthukangia tauni-ini yo hindi ya mirurungano. Kwa nini ukubali? Unajua shule inafungwa. Kwa nini wewe unakubali kuuzia watoto pombe? Mnajua ni nani anauza bangi? To monitor movement za watoto na wanashinda na kina nani? Hiyo period ya 3 weeks ni ngumu. Ndio tuwepate viongozi wa kesho. Si maandamano. Kuna pangwa maandamano ya Sabasaba. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maito maithariri amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 8 jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ndi mwana biashara Murang'a town na no twende tuthererie tauni gutote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Maragi ugingira njira ta kia wa mburi uguo mikora ya thiku ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacui kau gakogeko muno. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wiyumirie tumurike maundu megie ukinyaniria wa thirikari cia matura niguo taukirwo ni tafarira cigie urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka mangi. Uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo nigetha tukihote kuhura biashara na tuonio kindu. Ukonyitanira na ndekitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ndi mwonjoria guku tauni-ini ya Murang'a na nitukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tafarira-ini ya utauku. Karibuni sana, tumuhe mathina maitu. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima Misiri no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime
mundu muranime na girumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na Irathimofu wa kimuri kia Inoro, na nie bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro, na gutangiri uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Angikorwo hari product irio menyerete na itiragũthũkĩra ũthiũ kana ngothi yaku, tiga gũthiĩ ũkĩgucagĩrĩrio nĩ andũ arĩa maroka na mĩario mĩingĩ ya gũkwenderia product ng'eni, na rĩngĩ mũndũ ũcio ona ti mũtaaramu wa ũthaka, amu we arenda gũthondeka ciringi yake nawe ũkahũthĩra ũthiũ waku ta kanyuru ga gwĩkĩra mĩgerio ya kana ngothi ĩyo no ĩthũkĩrwo nĩ product ĩyo. Atĩrĩrĩ, twĩ ihinda rĩa wendia na ũgũri, gĩa na ũũgĩ. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ, rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania, na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM, wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte ndoka nĩgetha tũrikĩrie, nĩgetha tũmanĩrĩrie, nĩgetha tũigue igũrũ rĩa rĩraiga, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai, ona nĩgetha ningĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai agocwo, na tũcemanie na mwathani, na tũcemanie na hinya wa Ngai, na no twanaina nginya rwĩmbo tũkoiga wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ugaruruke ugaimeni. Karibu sana aria hothe uri ugitwamukira nginya aria me kuria online kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro blessed and favored, ona toguo kuria kwa X at Inoro K kana at mũturi wa mũiro kwa SMS 22989, aria me kuria live ya YouTube karibuni sana, ona aria mwe diaspora ja wa bũrũri, ona silent listeners karibuni sana, na Ngai amũrathime nĩ gũthura Inoro tũgĩthiana mbere na gũkũngũĩra mĩaka 22 tukĩraga Ngai nĩ wega, tukigoshaga mwathani na tukiambaragia mwathani tondu ni mwega na ni mwihokeku, na uko kwa Inoro uriona kanya ga gucenjia muturire waku tondu rebesha ni cokereirie na mururumo ni star 272 star 1 hash, ukarumira makinya mario gutaririo ugeterera besha vari na rebesha ndigatha kwa mutathi me 18 na ni tukie nega telefoni BCLB license number 199 no ririkane ciothi no igukuire meciria ukorwo ugithaka na uigĩrĩrĩki. Na uhoro wa nakinya hau ni ati ceceni hakuhĩ nawe, na tũgĩtũra na tũgĩthi na mbere nĩ gwetha Ngai na kũmũkuhĩrĩria mũno makĩria, ona gũcokereria ngwatanĩro itũ na mwathani na kũrĩmĩra mũno makĩria, na nĩgetha maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe maũndũ magĩrĩre. Na nĩkĩo ũkoraga atĩ o handũ hothe ũkĩingĩra wathi warĩa no ũrĩhe, na gwĩ kũngĩ ũrĩhaga mbere na gwĩ kũngĩ ũrĩhaga warĩkia kũrĩa, ona ciama iria tũgomanaga na itatĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Waiguana nĩ arĩa magĩthiaga kũrĩa gũthaka golf nĩ kũrĩ entrance fee ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha nĩgetha ũingĩre kĩrabu kĩna, ona maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte. Nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe maũndũ matikoragwo marĩ matũhũ. Maũndũ na ũndũ wothe nĩ ũrĩ thogora, nĩ ũrĩ kĩrĩa ũrĩhagĩrwo, nĩ ũrĩ kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩhĩra. Ũndũ wothe ũreka nĩ ũrĩ irĩhi rĩaguo na nĩ ũrĩ maumĩrĩra maguo, na nĩ ũgũkora mwandĩki wa thaburi ya 15 akĩaria ũhoro wĩgiĩ
mundu uria ungitikirika mbere ya Ngai, mundu uria ungituika ni ekwamukirio na ekirirwo na uritu mbere ya Ngai. Na mwandiki uyu akagweta mundu ucio abati ukorwo na mitugo ehana atia, mundu ucio abati ukorwo agika atia, mundu ucio abati ukorwo atari atia. Na nikio ugithoma Thaburi ya 15 yugaga Jehova no ugituika mugeni wa guikaraga hema yaku, no ugigitura kirima giaku kiamure. Nikiuria areyuria ati uhoro wa gutwana na Mwathani, uhoro wa kugia na ngwataniro ya na Mwathani, uhoro wa guikara njira-ini cia Mwathani ni mundu hana atia. Undu wa mbere ni igite muhari wa igiri ni uria wina mithiere mikinyaniru, uria wikagwo maundu ma uthingu. Macio ni maundu meri, mithiere mikinyaniru. Wa keri maundu ma uthingu. Wa gatatu ri na kwaria aragio horo wa ma o uria wa ngoro yake. Ucio ni undu wa gatatu. Undu wa kana wandikitwo muhari wa ithatu ati mundu utari na njambanio rurimi-ini rwake na ndekaga muthirito we uru. Macio ni maundu matano: kwaga njambanio na kwaga gwika muthirito we uru. Ona toguo ningi wa gatandatu kana koya kiugo gia kumenereria mundu ungi wa itura. Handu ari athingu nao oreri mengoro njega ciuire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho. Acio nĩo andũ agũtwarana, agũthondeka ngwatanĩro, agũthondeka ndũgũ yao na Ngai, agũkinyithũkania ikinya gwa ikinya na Ngai, agũtwarana wega na Mwathani, agũikara hau, agũthengerera hema-inĩ ya Mwathani. Aria mangĩtwo nĩ akristiano kuna, aria mangĩtwo ya mahana Mwathani wao, nĩ tondũ andũ acio rĩ mithiĩre yao nĩ mĩkinyaniru, mekaga maũndũ ma ũthingu, maragia ũhoro wa ma. Andũ acio ũndũ wa kana matirĩ njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwao, matiĩkaga aruna ona arĩa matũranagia nao maũndũ moru. Na wa gatatũ ndangĩtumũra kanua, ndangĩaria maũndũ matarĩ ho, ona ndangĩmenereria ũrĩa ũngĩ, ona ndangĩthũkĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Acio nĩo agũtũra hema-inĩ ya Mwathani, acio nĩo agũtwarana na Mwathani, acio nĩo mathiaga hakwa hana Mwathani, acio nĩo mahana Mwathani wao. Haleluya! Acio matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Reke twĩte Mwathani tũmwĩre atũikarie gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, nĩ tondũ he rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. Ũyũ etagwo Mercy Victoria Jerry. Tũkĩrikĩria my name.
ceceni hakuhĩ nawe. Jikaria muteine githimaine kia utugi ni tondu he rũĩ rwa kũhonania rumĩte Golgotha na ngahota gũikara hema-inĩ yaku, ngahota kũrũgama, ngahota gũikara ta ũrĩa Mwathani wendaga, ngahota gũtũũra ta ũrĩa we Mwathani wendaga, na ngagĩa na maũndũ mega, nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Kana tiguo Vaũrũ Kamau na Savashino mena Mustafa Ngarariga wa nduka-inĩ na Mheshimiwa Jeremia Themedo John wa Kahedi meni thengio muno makiria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona hena family haha itigĩtwo nĩ mamwe wĩtagwo Margaret wa Njirũ wa Ititũ wa Bibilioni Village kũrĩa Limuru, pore sana. Kũrĩ family ya David wa Ititũ na Irene wa Gaki wa Ititũ. Bwana David wa Ititũ pore sana wa Rockfield Senior Rockfield Schools. Nĩgũtigwo nĩ your mom na family yanyu, mũgĩe na thayũ. Na nĩ mũrakĩgoma na mũciĩ wa family Nairobi na mũkaurũkio your mom Tuesday mweri 29 kũrĩa gũgwĩtwo Rockfield Senior School Grounds Kiserian Kajiado County, na mũgĩcoka mũgũthike mũgũnda-inĩ hakuhĩ na thukuru na rohurũka ũhoro. Margaret wa Njirũ wa Ititũ na ithe wa Gakuru nĩngũmuonete akĩnjĩra he pore family ĩyo. Evelyn Gĩthua nĩ ndakuona thengio mũno makĩria. Ona Pastor Elizabeth wa kanitha wa NICA National Independent Church nĩ matigĩtwo nĩ son ya sister yake na makĩmũhurũkia mũthenya wa Friday rũciũ. Poreni sana nĩ Donna Mwaure wa Rũkũ, family ya Joel Kariuki pore nĩ gũtigwo nĩ baba Henry Ngũgĩ na kũracemanio kangĩ Mithi na Ashara na gathikwo rũciũ gĩa tutu kũrĩa Kandara Mũrang'a. Dan wa Wandu ona nĩ ndĩrakuona ũkĩũmĩrĩria family ya kũrĩa kwanyu gũgwĩtwo Shamata. Pore kũrĩ Mrs. Joroge your former teacher Reciba na nĩ gũtigwo nĩ mũthuri wake Baba Shiko na B Kĩbũna, nĩ gũtigwo nĩ ithe Gakono arĩ Shamata mathiko-inĩ rũciũ. Mere rũciũ twĩ hamwe tondũ nĩ ngakorwo hamwe nao, pore sana. Ona arĩa angĩ othe mũragerera maritũ family ya mũtumia ũrekaine Ngonyoro wakwa 600 poreni sana mahinda maya maritũ makĩhana maithori. Ona arĩa angĩ maragerera moritũ matiganĩte, Ngai aromũririkana na aromuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona kĩnene marakanjĩra pore Sara wa Ngũi mũtumia Pastor Nicholas Njenga wa House of Greater Glory Jiko Branch, nĩgũtigwo nĩ sister yake Teresia wa Njohi Mũrĩgĩ na akĩrutwo Nazarethi rũciũ na agĩthikwo kwa Kĩambĩa, pore sana. Ona arĩa angĩ othe mũragera moritũ, Ngai amũririkane na mũikaragia harĩa gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, nĩ tondũ he rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha. Na tũgĩcũrania ũhoro wa thaburia ĩno ya 15 na twaigua maũndũ makoniĩ andũ arĩa mangĩtũra hema-inĩ ya Jehova, maũndũ ma andũ arĩa mangĩikara hakuhĩ na Mwathani, maũndũ ma andũ arĩa mangĩtwarana na Mwathani, maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩtanio na Mwathani, maũndũ ma andũ arĩa mangĩrwo aya mahana Mwathani wao. Nĩ atĩ andũ acio na mũtũrĩre wao acio nĩ magĩaga na ngwatanĩro ya Ngai, na maũndũ-inĩ marĩ mothe ũtheru nĩguo tũmaga tũgĩe na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ. Na nĩ atĩ kwaga ũhinga ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe makaragia ma,
ona kuririkanio Ngai ni enda tutuike andu arungaru, ona to uguo ningi tukagia na irathimo, ona ningi undu uyu ugakenia Ngai. Muru na mwaru wa ithe witu ugithie muhari wa 4 thiini wa thaburi ya 15 ati maitho-ini make murahuhu ni githemba kiruruke, no ari etigiri Jehova Ngai ni Jehova ari etigiri Jehova ni wekirire, ona korwo ehitite mwihitwa ungimunuha ndangi garurira. Muhari wa 5 ugite atiriri ati ndohoranagira mbia ciake nigetha one nyongeri, na ndangiyukia ihakiria gutuma amene mundu utari mwihia. Uria urumagia mitugo yo ndari hingwa ngenyenyeka, ni mundu wa gutwana na Mwathani, ni mundu wa gwetana Mwathani akamuigua, ni mundu wa kuhokaga Mwathani, ni mundu wa gwetagirira Mwathani, ni mundu wa guturanagia na Mwathani, ni mundu wa guthiana Mwathani. By the way, ta ikarathi ugikarathi tha ici wikie kabiru wite kamucamanio mitugo yaku na mwariria waku no ukinyie ikero icio cia thaburi ya 15, no ukinyanirie ikero icio na igeri icio ciekiritwo cia thaburi ya 15, ati we utuike na manati itheru we mugeni wa guikaraga hema-ini ya Jehova, ona niki ugakorwo kirima-ini giake kiamure, ugaturagia iru, ukahoya Ngai, ukagoca Ngai, ukabararia Mwathani. Na we ta kamucamanio na wona we na handu hatarathie wega ni ukambia kuina ndi mwiyona wanyona, ugacoka ukaina ukirikia ru ni njangite okuraya ni ngwirira riu, ugacoka ukoiga hakuhi nawe Ngai niho ngwenda inie, o hau hakuhi na Mwathani. Na muno makiria Mwathani arenda tukinderie hariwe, ni tondu miago ya thi na riri wayo nicio iguteaga. Ona Father Mbuyu ndakiri ha mere makinderie kwa Ngai, umere tu makinderie, wambie wakinderie kwa Mungu, wakae hapo wakure mzizi, the eat root, maria muri kwa Mwathani, mere maria muri kwa Mwathani. Kou nikuo ona ithuĩ twarathimirwo, kana tiguo Father Mbuyu? Bushi watu binotana. Mere ne twage sitwarire
ya Ngai mũturi wa Thuthuakirie mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereirie atĩ gũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no maandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Atagwo Father Mbuyu mere makindĩrie kwa Ngai no kuo twarathimĩirwo. Eni kana tiguo Zavashino me kana tiguo Rebecca Moses, we thank God for you. Ona Rachel Jega, asanti sana. Tugethi na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria Kĩori wa Rubeni Mwaura Manchester, asanti sana. Ubarikiwe sana. Tugĩtwara na ikinya gwa ikinyo na waitĩtũ wa Marigiti mũtungatĩri no wa Peter Kĩbue ni kweli kabisa mtumishi. Asanti ona Kimwanda wa Marigiti mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai ona mwarimũ Gĩteru Ndaiga wa Nanyuki thekio mũno makĩria na wandũra wa kũrĩa Kakĩma. Asante sana. Ona Mwaura ni ndamuona arĩ kũrĩa Waruku ajera mweri 10 tuko pamoja. Mweri 18 ni next Sunday but one. Next Sunday next week but one. Kũrĩa PCA Karen hĩndĩ ya licensing yako ana karibu sana. Kũrĩa riothe magiti magakĩoneka moke tugoshe Ngai hamwe gĩkĩrwo kora kũrĩa PCA Karen ni harĩa wahĩtũka borithi ya Karen Police Station, then dispensary, then PCA Karen. PCA Karen ĩkoragwo mita 50 ũtanakinya harĩa the hub na geithanĩrio na kũrĩa Milimani South Presbytery yothe ona Karen Central Parish mageithĩke mũno makĩria na Mbũgua Kamanja kanjĩra family ya former teacher wake Mr. Mugo wa Shira rĩkawakawa makĩgĩa na thayũ na momĩrĩrio nĩ Mwathani. Ona Sami Mahene ndakuona na tondũ rĩu twerwo atĩ mũndũ wa gũikara hema-inĩ ya Mwathani nĩ mũndũ ũtarĩ mĩtugo mĩũru, nĩ mũndũ wĩmenyagĩrĩra, mũndũ waragia, mũndũ ũtaiganagĩra gĩgenyo, mũndũ ũtoyaga mahaki, mũndũ ũtakombagĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha arĩhwo nyongereria igũrũ, ũtahinyagĩrĩria arĩa angĩ. Ona by the way hau hakũrĩhwo nyongereria nyingĩ mũhari wa 5 thaburi 15 ndona ũcairoko we nĩ ũrahutio na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa tũrabatara nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũikare ta ũrĩa Johana 15 twathaga na ĩgatwĩra ũhoro wa Jesu nĩwe mũthabibũ wa ma nake awa nĩ mũrĩmĩri, na agathi na mbere na gũtwĩra atĩ twaikara thĩinĩ wa Mwathani tũrĩgĩa, twaikara thĩinĩ wa Jesu tũrĩgĩa maciaro. No mũhari wa 6 ũkoiga atĩrĩrĩ mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũtewa teagwo ta rũhonge akoma, honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo ũguo. Haleluya. Ũndũ ũngĩgocithia wa no atĩrĩ no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Nĩ Mwathani ũratũririkania. Ona tokio tũgũkĩona akiwa restless gĩtũririkania ũhoro wa rũhonge rũmũ. Je, wewe ni rũhonge rũmũ ama unaciara maciaro? Kuna kitu inatokelezea ndani yako? Kuna kitu inapatikana ndani yako? Gwĩ kĩndũ kĩngĩoneka thĩinĩ waku gĩciare maciaro? Mwathani agĩũka rĩ agakora umithĩtie. Arĩ thaa 8 hatigĩ ndagĩka 13 tũkĩrikĩria.
kia kerioro yo ne barana bugererio nyinge ithikiria kundu kwingi na waganu uyoreve na riu noguo kuhana uria wothe akaima thiini waku ucio ndagitura muoyo ni tondu ndari na kindu ahana ruhonge rumu ona korwo kwina thina uroiga barani yaku ningĩ ũkaigane we mũthabibu ithuĩ na ithuĩ tũrĩ onge tũngĩtũra thĩinĩ waku tũrĩrehaga maciaro ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ ũrĩa tuonaga rũhonge rũngĩkaũrwo rũgwethi nĩ rũhoaga rũkoma onaguo honokio noguo ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ Yukano thamaki waku ukamakora marĩa onamo maciaro mao ugakora moimithĩtie ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ Ndeithia nĩgetha thũ cia muoyo itikanyone nĩnyendaga gũkwĩamũrĩra na mwĩrĩ ndũrĩ na hinya ũgĩ na ũhe hinya njikarage ndĩiguĩte ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ kundu kwingi na waganu uyoreve na nĩguo rĩu kũhana ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo tondũ ahana rũhonge rũmũ thengio mũno mũno makĩria mitambo-inĩ ya Inooro FM na wakaru wanyu tũthengio aranjĩre mitambo-inĩ nĩ mũrathime mũno gĩthara wa ndonga rĩ kũrĩa mĩtahato nimekuona sana na richo wa Kĩmotho thengio nĩ ndageithĩka na yua mami na vageithĩke mũno Joshua Rũhiũ the way from Boston United States of America asante sana ona toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani nĩ atĩ twenda gũikara hama-inĩ ha Mwathani tumithagie maciaro Mwathani agĩcoka akora tumithĩtie maciaro na nĩgetha ona maũndũ maitũ magĩrĩre kwagĩrĩra mũno makĩria Ngoririkanie cia wingo nĩ tondũ nĩ ũkuona njĩra njega thũrime njĩhokeku na matereba mena ũigĩrĩrĩki na customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wingo. Download wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa wingo kũrĩ 20425 onavyo kuona ũcamba wingo let's go.
ceceni hakuhĩ nao. Ĩni na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ kũhoya Mwathani atũteithie atĩ nĩgetha maandĩko ũguo twarĩkĩrĩria harĩa Injili ya Johana 15 mwari wa mũgwanja tũratĩ ũndũ wothe tũkahoya twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ arĩwĩkaga na mũno makĩria ndagatumithie maciaro na maũndũ magĩre. Nĩ tũgũgũtĩa na tũkũgoca mũno Ngai na tũkwambararie nĩ tondũ wĩ tha, wĩ hinya, wĩ mũtugi na wĩ mwega na nĩ ũtwenda. Ona nĩ tũkwenda kũhera Mwathani, nĩ watwarĩria na njĩra nene, watũririkania Mwathani tũtwarane nawe, tũthondeke maũndũ maitũ, twaragie ũrĩa kwagĩrĩire, twĩkage ũrĩa kwagĩrĩire, nawe nĩ ũrĩgomanaga na mabataro maitũ. Tũkĩenda kwĩrekereria na kũrũa na maũndũ mothe matwĩgie na matũkonie na mũtũrĩre witũ na maũndũ maitũ na mawĩra maitũ na mĩciĩ itũ na arĩa twĩtainwo nao, ona twĩgũkũ bũrũri na twĩ nja wa bũrũri. Mwathani Ngai ũtuonekanĩre. Ona rĩu tũrorete kũingĩra kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa mũgwanja, tuoneana na kũrũa, tũtongorio, tũterebio, tũrĩithio, tũrangĩrio, tũgitĩrio, tũmenyerere, ũtũhonia arĩa arwaru, ũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori. Mwathani ũtũrũmbũyagie ona to ũguo ningĩ, ona gomane na mabataro maitũ nginya marĩa matangĩgwete kana marĩa mahitharu. Rĩu tũkwenda kwĩrekereria na kũrũa ikĩro-inĩ ciothe, ũhonokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani, thengio na nĩ inoro, mĩaka 20 na makĩria, 22 na makĩria Mwathani Ngai na mangĩ maingĩ. Rĩu ona ningĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũkĩrathima inoro na arĩa othe makuruhaine na inoro. Ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yaku nĩtũgũbataire tũgeneana na kũrĩ we Ngai, ũkorwo hamwe na ithuĩ, tũmenyerere, ũtuonekanĩre, ũtũhotanĩre, ũtũnyamarũre, ũgomane na mabataro maitũ, tũtire gĩthithia kũgĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Na rĩu arĩ na Ithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, aromũririkana, aromuonekanĩra, aromũrũmbũiya, aromũhotanĩra, aromũrũĩrĩra, arotuĩka riumagaĩro na ihũndũkĩro rĩanyu, aromũrũmbũiya na arũmbũiye ona maũndũ maitũ, gwata ona bũrũri witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikarage na inyuĩ na gĩtwanage na inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'ani egũka nĩgetha ikĩhanda thaa 8 akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8, na nĩgetha nake Ribari mwenyewe oke nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria kuma rĩu nginya thaa 10. Rũciũ nĩ Friday ya mahoya, tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra, tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani ona maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Kwagĩre o kwagĩra mũno makĩria na Gooks nĩ aingĩra. Karibu. Wewe ni nini baya na wewe? Nĩkĩ ũrarora? O Morini o. Nĩ aroneka hau video-inĩ. Nĩ aroneka harĩa kĩrĩa harĩa dustbin-inĩ. Harĩa dustbin. Nĩ ho ĩrĩ. Nĩtagwo Morini. Ateri mari honoka we. Karibu. Asante sana Muturi. Na ndiye na oru. Wina gocoha. Niwe urakua kiria kĩrĩkanĩro atware festival. Twacokie festival. Ĩni. Good. Na nĩtwakena nĩ gũkuona na wĩ mũkenu, nĩtũkuonaga nginya wĩ mwena ũrĩa. Nĩndona na mwakena mũno manyo na mwena ũrĩa. Twakena mũno. Na mwakĩgeria ndeto njigi ciakwa no sawa. Ona gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro nawe. Tũkwaragia ithuĩ ndeto cia Mwathani, no nĩ Bible. Watiga nĩ weri ũratakwo nĩ maũndũ matagũkoniĩ rĩ. Ndeto ta ciĩgiĩ rĩ, itakwĩgiĩ ndũtigane nacio. Nĩguo ndeka ndungata. Nĩgetha na ũhoro ũcio. Ndũkage thĩna. Na ningĩ wahota ningĩ kuona we waigua kwenda gũthiĩ kũhaka rangi rĩ. Maya rĩ mana mahũa tũheagwo nĩ Mwathani. Maya na heo mahũa maya rĩ. Athongera iguka hau. Nĩ handũ ngĩthiĩ we wĩrwo ũikare thĩ, wĩrwo ndũgame niĩ njikare thĩ. Of course nĩ harĩ. Ona horio tĩrĩrĩ. Ndũgagĩkue mũkwanjũ wakwa. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Na ũrathimwo. Nĩgetha na ithuĩ tũke tũihũri haha. Asante, God bless. Okay, thank you. Thank you. Gĩa na afternoon njega na ũrathimwo. Na Mwathani akũnyite na guoko gwake ũikarage nake. Unyite na
ikuire